Tichomo. Nege koyo igire. Siamusie tichomo. Karaja siamusie tichomo. Twali oro akaraja wa meki. Reure Pastor Charles Elohim aratura tuthome thaburi igana rimwe ria 36. Niguo. Psalms etio thaburi. Ni thaburi 136. Mohari wa bere. Give thanks to God because he's good and his love is eternal. Give God thanks. He has done so much for you and he will continue doing it no matter what you are facing. Shalom, shalom, shalom. Ona tuko yetege ni elda foro no tutigothoma tie tonto athome ori elda foro geithika wa kanitha wa PCA kuria Kiambu town ndakoro dona na ngeme gutukoretwo matuma no ri yakinya mbere niyo ya mundu gwitwo Pastor Charles Elohim thaburi gana ria 36 tucokagirie Ngai witu ngatho tondu wega wake na wendo wake ni wa tene na tene ciri cigonjera muno cie thaburi hatari kuongerera undu ngiri kituge Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai witu ni mwega. Haya, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good all the time, and all the time God is good na ndukana noge kuga uguo kumundu ngena tari o uguo gwe kuru gwe kwega gukiuraga kwena mbura kwe fothi kwe ngaragu Ngai ni mwega ndacenjagia. Niwe wari kuo kuma kiambiriria na niwe uri kuo ginya umuthi uyu. Mami anjiraga atiriri Ngai akoe ona itakugite. Ngai ni akoe ona itakugite. Inui mundu mothe mwekikaga thi no ni time wetikire ni time ri Ngai tau ni afangite tugakorwo iNooro Rũciinĩ one akiobathi. So the only difference between kuma hede na riu no time. Yes. Vaide kiligithe yiriagiria go nginya utoro wa kwetha ni time. Kuma guciarwo nginya gukua it is time. Ni hinda riu. Kuma guthina nginya gutonga ni hinda riu. Kuma kugia kiria wiriragiria no hoyaga it is time. Ni time. Ni gweterera. So the difference between having and not having it is time. Yes. That's why time is king. Good. Na jira mudo give time consistency. Na consistency. Ni ciugo cia bata Rũciinĩ rwega mweri 3 mweri wa 6 mwaka wa 2023. Karibu sana mwiroreri haria hothe uri. SMS itu ni raruta wira 2248 kawaru ni kararuta wira. Ugithi Facebook ni gukora Njoroge wa Githinji kuo niguo witagwo Njoroge wa Githinji kuria Facebook. Mundu rwa ngimenya atia niyo yaku tondu rimwe ni cikiragwo ka blue tick no yakwa ndiri yakirwo blue tick. Ni kuri verifying kotare warihira nigirihira nigainya ndairetie andũ arĩa manumagĩrĩra Facebook ri mokaga gucera gwakwa tonta gucera gwakwa ni kundu gwa iteo na kundu gwa kuheana iteo no the mokaga na undu ucio ngona mundu ngakire undu tari mwega ri ona niko ingatagwo ni ayange. Good. Riu ri ithaa ria thaa 1:30 nginya thaa 2 kwa hinda ria dakika 30 tukorwo na Charles Gakuo uria wa ya travel related studies umemerekia murihira tuthoma mohoro wa kothi cia moko na ugendi niguo na ni thaa ria thaa 2 ri tondu rugo kuma thaa 2 nginya thaa 3 ri tukorwo na mundu witagwo Kamau Mutuota ni Jabani ni yakuma kuria mwena wa Murang'a tuko tukiraria horo wa mugambo wa andu ethi. Gatheti ya Daily Nation iratwira ati Central Bank of Kenya nirarutire ndari ciayo ndari iria cironania atiriri indo no iguthi na mbere na kugia goro mweri uyu turi wa 6 Njoroge wa Githinji ikomberi turi na mbembe ngunia milioni 2 na turabatara mbembe makunia milioni 10 nicio ihotete kurehwo ngunia milioni 2 tu koguo ona mutu ni ukugia goro kana wage turerwo haha ikombere ya bururi rirabatara ciringi bilioni 15 nigetha meke na ihenya muno mekire kindu ikombe tutanahuta kuria tuigaga mbembe na indo nyumu turerwo kwina makiria mandu milioni 5 na 400 aria marabatara uteithio wa na ihenya ni ahutu tondu na bureno muona yo irari no ndengekirwo muthi na kindu gikimere rucio no kiria tu bureno eteithĩtie gikagia raithi ri ni maboga na manyeni
maboga na manyeni na kindu kingi itari nike kiratuma marege kuga ri gwikinya mwisho wa mweri uyu kana mweri ungi nuthu ri mbembe ni ikwanjia kugethwo mbembe ni gukorwo cianjitie kuhihio ta ngara ithu mbembe iria tondu mbembe ni cithukite kuguo maundu ma mutu na mbembe ri no meguthii iguru no mekuge iguru thogora kuringana uguo nginya marauga kahinda kani riu ahuri biashara nio mararuta mukana makoga munyitie muthiori mugathagathe mucibi tondu hena indo cikugia goro citaragwa uhoro ucio wa mutu cukari ndeiguo ukinyete ciringi 400 he njamba imwe handi kumigweta ritwa anjira ni gatufia top gacukari arakonera guku ni gatufia riu ni gatufia na gatufia kau nako iria rikiirio ku na kigutha haya kindu gigwitwa mugate ni ukugia goro matumbi haria haramakia ri ni ati andu milioni 5 ri ni ngiri na magiri 800 ni maragagia ni mangetheirwo niki haya no igwa mathira macio nginya mucere na maguta ma kuruga ni kugia goro nayo thirikari mwena uyu ngiri no iratindika biru ino ya ungania wa mbeca no huthiri wa mbeca ya mwaka uyu ihituke ruto akiurio atiriri kana ngatheti gakiuga atiriri niguo maica marituheire andu na inyu riu murenda kumongera murigo makiria ni ta ukuite ngo ukiambata handu kana ukuite posti mundu ngi ukia kuigerere unauga ngo kugirite ngo kianda wacoka wa guthwo mitungi eri iguru ya mai na ciana ithatu na no urenda kuwe na no urenda wambate karima kau no na urenda kuwe nduma na urenda wikinyire ukiambata na ni karima gatenderu muno urauka ukiongagirwo mirigo uri urambata ni ukugwa mukenya ni arangikaya na thirikari irumite kini ikoiga uyu ni ukuhituka no ngirwa the standard mheshimiwa wa gathoni wa Mucomba arauga we ndarenderio guya ni mundu ndeko wahurwo ni mundu ndego support watho ucio na arenda athie thini wa mafuku ma history ya bururi ta mutongoria wareganire na oppressive taxes tondu akurite kuringana uria ndirona gaira ri ndionaga abunge othe ri makiria amwe na Kenya Kwanza ri megatetika mwena muritu na ihiga tondu mararigwo atiriri andu aitu ara turanyita baru kana ndira matuthurire ri maratwira o no tongoria witu uratwira o riu ni turenda mutongoria turenda kumute na ni turenda aria matuthurire nikirona they are under siege under siege tuthire kiweke kia huthagirwo ni eta Boynet kana eta Kimaio riu wa Mucomba roiga atiriri we eta mubunge wa Githunguri ndekwenderio guoya Githunguri gutigoragwo guoya ni kwa njamba cia bururi ndekwenderio mikana na hahu ni mundu ndegwikirwo guoya na ndekunyita mbaru watho ucio na kwandikwo na kumemerekio ati mheshimiwa gathoni wa Mucomba ndari itari-ini ri andu aria marenda watho uyu uhitukio wa kuhinyiriria andu na nake senator wa kundu gwitwo Nandi arauga atiriri eto Samson Cherargei mundu wothe uthuritwo na ngwataniro ya Kenya Kwanza uria ugaikia kura ya kuregana na watho uyu ruta mheshimiwa gathoni wa Mucomba wa kwanyu ati mundu ucio ni akwirwo makinya marumu na hinya mwingi muno wa kiwatho ni timu iria ikiraga andu discipline thini wa Kenya Kwanza ni agethanwo nake disciplinary mechanism ahurwo iboko you cannot play opposition politics taurira maito ndungejia kungethanira na kiama in government hindi ya kiama kiwe thirikari-ini party position is supreme na murugamo wa kiama niguo undure wagire ukorwo utegukarario miario no yubuthuka thutha wa president William Ruto akiaria arari na Naroko kana Kajiado amari Naroko akiwa ni akienda kuona ni mubunge uriku ucio ukaregana na watho uria uraruta kamweke ga guthondekera andu mawira andu aria mamathurire no riu wa Mucomba ni aruta mutwe na iga njikira ithabu-ini ri andu aria mataga support watho ucio yes Njoroge ati president yangetheire uguo haya mundu gwitwo Cherargei aiga mundu uria ugwikugwo ni ekwirwo makenya ma kiwatho gathini wa Mucomba aiga we egukorwo imwe wa tongoria makaregana na wendo na biru ino na andu azimio maraigire ni makaregana nao na mekwira andu othe maregane nayo akenya ni mara aingitro ni ikundi hari ikundi 84 74 ciothe iraigire ni ciaregana na biru ino gathiti ya nation yatwira thogora wa mutu na sukari ni uguthi na mbere na kuongerereka na ni andu menyitie muthiori mweri uyu wetandatu na thirikari no iratu hinyiriria na biru no handu hau hena maundu matarathie wega wega mweri uri nja ni wiroragirwo na reke twirorere uria guguthie githie tutiathurire atongoria na githie matio wira wao ni uriku mundu akiruta wira kuringana na kiria giatumire athurwo agikwa wathurirwo ugeke uria
na mundu ni agikaga ria ndoke maramwira ri agikorwo we wa ukararia andu aku ri ithio makararia agikorwo we wa gukirwo na nduragia kiuria riu we ni wo gukimenya uria ugwika no riu wira wi moko-ini manyu atongoria ni twamuthurire wira wi moko-ini manyu oria murike kaiguo na mundu ake kuringana na thamiri yake na kwao arerwo atia ni uguo ni gwingira andu marakwira atire maguthurire kwanyu ri urerwo atia tondu you are our representative, you are the one exercising our sovereign power. Yes, ithuĩ twaguthurire Njoroge wa Gĩthĩnji twĩkũra tonya nyũmba ĩrĩa ũtũtetere ya icirĩro nĩ wacoka woka watũria atĩrĩrĩ mũkwenda ngoige atĩa ngamutetere atĩa nderwo ũguo mũraiga tiguo kũrendwo no nĩ mũnene witũ acha no mũnene haha nĩ Mũkenya. Yes, good. Ũrĩa wakũheire kura ũcio nĩwe supreme itekwaria ũru rĩ na mũndekere rĩ gathoni wa Mũcomba githĩ ndathurwo nĩ andũ a Gĩthũngũri. Yes, he handũ wonire kĩama gĩkĩmũthura gathoni wa Mũcomba thire akĩũria andũ a Gĩthũngũri mamũthure. Yes, nĩ wonire mũnene kũu agĩthura gathoni mũnene athurĩirwo kwao. Yes, good. Ũguo gathoni areka ũrĩa andũ a Gĩthũngũri maramwĩra arĩa mamũthurire. Yes, and let me tell you gathoni agũtuĩka popular mũno tondũ areka ũrĩa erirwo nĩ andũ a Gĩthũngũri. Tera nĩ ũkuona ndirĩ mũrathi no tetera nĩ ũkuona mũtongoria ekaga ũrĩa andũ arĩa mamũthurire maramwĩra. Tabe tukire tucokereria na rĩrĩ na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thinacara. Thegio. Asante. Ituga andũ maramũra kwani na gũtuĩka kĩrĩa mũno tiga nĩ ũkuona. Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwanithio gakanikaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji. Gwikinya tariki 19 mweri uyu wa gatandatu ruhonge rwa kigina rutanyitwo gukorwo rurekereirie thirĩ wa ciringi bilioni 66 uria thirikari nene iri naguo wa thirikari cia kaunti wa mieri iri mihituku. Munini wa president Rigathi wa Gachagua no urekereirie ndumiriri ino thutha wa mucemanio na kanjo ya IBEC na kanjo ya magavana kuria oho augite ati thirikari ni irutaniirie kuhurana na mutugo wa gukomba na nikio hari bata wa kuhitukia watho wa kigina tondu ni gukorwo kiongerera muigana wa magoti. Keti Muthoni ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Wale watu wana Mushine kwa munini wa president Rigathi Gachagua mwena wa Karen County ya Nairobi nikuo gutafanirio mucemanio wa 20 wa kanjo ya IBEC ukirehe hamwe kanjo ya magavana na ministry ya thirikari cia matura. Munini wa president Rigathi Gachagua gitongoria mucemanio uyu augite mathire maria thirikari cia kaunti iri namo ma ene kandrathi na heani motungata ni magukorwo makirihwo ica-ini ikuhi indi mbere ya mbeca icio irekereirio thirikari cia kaunti no mwaka ithurime na kinyi ene mathire macio niguo gwithema na mikora. We have agreed that governors will have 2 weeks to interrogate all pending bills and ascertain the ones that are payable and the ones that are not payable. Thereafter, there will be 1 week to share notes and compare with what the controller of budget has so that there can be a mutual agreement on what needs to be paid and what needs to be disregarded. Many governors have found huge bills that cannot be explained and that have no supporting documents. Gachagua augite gukinyiria riu thiri uria thirikari nene iri naguo wa thirikari cia kaunti ukinyite ciringi bilioni 95 cia mieri 3 mihituku na koguo thirikari iri arutaniria kuriha thiri uyu indi kuona thirikari ndiri na mbeca ndingiranira gukorwo irihite thiri uyu wothe mbere ya mwaka uyu wa kigina uthirite. So we have agreed that the National Treasury will disburse by the end of this week monies owed to the counties for the month of April. We have further agreed that by 19th of June, the money owed the counties for the month of May will be disbursed. The National Treasury has given a commitment with no guarantees that we shall do whatever is possible to try to raise the money for June before the end of the financial year.
But if that is not possible, the counties have been requested to bear with us. Kuringana na Gachagua, thirikari ni erutanĩirie kũhũrana na mũtugo wa gũkomba mbeca na makiria kuona atĩ thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo ũkinyĩte ciringi tiririoni 10 na nĩkĩo augĩte watho wa kĩgĩna ũbatiĩ kũhĩtũkio hatarĩ na ũng'ethanĩri nĩguo thirikari yone mbeca. If we don't collect enough revenue, there will be no money available to the county governments. So we have requested them, even as others criticize measures that have been taken in the finance bill, the governors should be cautious of joining the choir, because if we don't collect enough revenue, they are the ones who will be having a problem because there will be no money for disbursement. Rere budget ya mwaka wa kĩgĩna ya 2023 na 2024 ĩtigarĩtie ciumia 2 tu nĩguo ĩthomwo. Thirikari kũgera mũnini wa President Rigathi Gachagua ihinyĩrĩirie atĩ ĩrenda kũhũrana na mũtugo wa gũkomba, na nĩkĩo rĩu thirikari cia county ihinyĩrĩirio ciĩrutanĩrie mĩhang'o-inĩ ya kũngania magoti. Ngĩribotera iNooro TV kuma mwena wa Karen County ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Niwega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ a mwahũ ũcio nĩ makumithĩtie thirikari makiuga nĩ yanjĩrĩirie gũthitũkania andũ ethĩ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makĩmetaga mũngĩkĩ na marĩtwa mangĩ ma ikundi ngananie nĩ watho, makiuga thirikari thutha wa gũthurwo na njĩra nene nĩ anake acio nĩ mahagũkĩire na kũmaikia ũgwati-inĩ wa kũgerwo ngero nĩ maabitha a borithi makĩhĩtana nao. Azimio yugĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnina thirikari cia county na njĩra ya gũcima kĩgĩna, na rĩu marenda mbunge Azimio magatenderia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ yakinya gũcirĩrwo mbunge-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Harũni Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Raila Odinga na Martha Karua muthenya wa aramithi atongoria Azimio aingĩ ao kuma kaunti cia gatagatĩ ka bũrũri matetetie ikinya rĩa atongoria a thirikari magĩtongorio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua rĩa gũthutũkania andũ ethĩ makĩria anake a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kũmeta mũngĩkĩ. There's now an attempt to artificially re-establish Mungiki movement. We are seeing the profiling of Mount Kenya youth as Mungiki, which amounts to an attempt by the regime to create an artificial crisis to justify violence against innocent youth from the mountain. Hiti ndireaga mwana no igenda kuria mwana yajagia kuga mwana ucio hiana mburi. Azimio marauga ona atongoria gatagatĩ ka bũrũri arĩa mataranyita mbaru thirikari ya President William Ruto ta President wa kana Uhuru Kenyatta rĩu manjĩrĩirie kũgiritanio na gĩkundi kĩa mũngĩkĩ. Question which comes through is, where has this subject of Mungiki come from? Because no incident has been observed, and you media people have been with us in this nation. What has happened in the last 6 months to justify the statement and the proposition that there is the emergence of Mungiki? Mount Kenya is not available for auction. You need to look around for something else to sell. Riu atongoria mũng'ethanĩro marauga kũgwetania anake na atongoria gatagatĩ ka bũrũri na ikundi ngananie nĩ kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũgerwo ngero nĩ honge cia ũgitĩri cigĩkinyanĩria watho. You start ethnicization of one community. How do you think Kenyans are feeling about it? Also quickly ask, what is this that they know that they don't need the youth in future? There must be a grand plan. Wahenga walisema mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Na leo tumesikia mbiu ya mgambo ikilia Mlima Kenya. Ati sisi kama Azimio la Kenya tunapinga vikali sana ile njama ya kujaribu kunyanyasa vijana wa mkoa wa Kati katika taifa letu. Tumeona njama ikifanywa kujaribu kufanya watu hawa ni watu ni wahalifu, ati ni Mungiki. Azimio oho nĩ mokireire thirikari makiuga kahora iraima thirikari cia kaunti mbeca nĩguo iremwo kũrutĩra mũingĩ wĩra. There is a deliberate effort to try to take over some of the functions which are being done by the county government. But also everybody knows that corruption has shot up. Na rĩrĩ mbunge-inĩ kwĩrĩgĩrĩirwo ndereti hiũ aramithi
Abunge magicirira ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu iria yahuranitie a Kenya ni undu wa magoti. Abunge a Azimio ni mathitwo makaregana na ndereti iyo na mamiguithie. Kama wewe ni mwanaazimio, pinga kabisa. Na wale wabunge ambao wataunga mkono hiyo mswada, nataka wale wapigaji kura wao waweke wao kwenye darubini ili wajue kwamba wao ni wasaliti wa wananchi wa Kenya. Haduini ha iNooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ndega muno Harun Njoroge wa Maina ni ndo wa ripoti iyo yaku. Ndia tabatikire tugicokerera ni kumenyithia ati President Ruto ni oriti honge cia kimaburi kwarira mitaratara ya kuheana uteithio kuri maburi mara marakura. Icio tukumenyithia twacokereria reke twambe tuikirie. Have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Monaga wathe wakwa aige maguru ni korwo ndogeto ndathä sagiro spine giparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga hawĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na President William Ruto ni oritie honge cia kimaburi kwarira mitaratara ya kuhe maburi maria marakura mieke ya gukinyaniria matanya ma uthii wa na mbere. President ugite mitaratara ya kuheana ngombo ni irahinyiriria maburi mamwe na makaremwo ni gukuria utonga wao. Araragia hindi ya kuhingura kigomano gia keri kia urumwe wa kimaburi gigie cikaro kiria kirathie na mbere guku Nairobi. A key barrier to our aspiration for sustainable urbanization happens to be the very impediment to efficient, sustainable climate action in the global South and Africa, and that is sufficient and affordable financing. As a result, we are unable to effectively pursue all the opportunities in sustainable urbanization and leverage them to promote the broader agenda of economic transformation, climate action, and sustainable development. Our discussions must therefore pay due attention to the fact that the prevalent unjustness of the international financial architecture and the discriminatory practices inherent in development financing are iniquitous insofar as they directly and indirectly exacerbate the vulnerability of the majority of humanity. Na no tugutiriha mohoro maitu na njira nguhima ithaa riria thinacara mohoro mangi tamaya kuma mukira ona cihanda thaa 3
cia Rũciinĩ urathi na mbere na kwĩra tabarĩra ĩno wendete ya iNooro Rũciinĩ. Good morning hara hothe ũrĩa iko nĩ kana ũraharĩria gathiĩ thukuru ko nĩ mũthee ũrarugĩra gacai nĩgetha athiĩ thukuru iko ratũrera wĩ bedroom iko nĩ hĩndĩ wa roka kuma wĩra nĩ hĩndĩ wa kinya nyũmba wĩ gĩtĩ-inĩ na wĩigĩrĩire kaduve. Good morning ndamenyire andũ aingĩ matiroragĩra na njĩra itiganĩte iko nja wa bũrũri nĩ ũtukũ iko kũrĩa Amerika thaa ici nĩ ũtukũ ũreharĩria gũthiĩ toro. It is okay. Good morning. Good morning. Good morning. Mwalimu Weston geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba geithĩka mũno Kĩrũ artist geithĩka mwalimu Jagon geithĩka mũno nĩ ngenaga mũno Bishop Mwai wa harĩa Jesus wina geithĩka mũno na ũgetheria Pastor Kiongo ndakena mũno kwona ndũmĩrĩri yaku mũndũ gwĩtwo Teacher Karanja warĩa Vai Finest geithĩka kana rĩa Vai Finest geithĩka mũno na mũndũ ngenge kanjĩra nĩ ndokĩrio wega nĩ Ngai njĩtagwo Njoroge wa Trocadero. Rekethi harĩa Facebook hutia andũ erĩ atatũ nĩgetha tũgĩcoke tũkĩthiĩ hau hangĩ na nguona mũndũ ũranjĩra etagwo Steven Gethenya wa Kamu geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Peter wa Kĩgumo Gacoco geithĩka mũno. Eskai mwe ũranjĩra wĩkũrĩtwo Kangundo Machakos na baba jao wĩ harĩa etagwo Heho Shopping Center. Heho ngwĩraga hau wanyu na mũndũ gwĩtwo Martin wa Raw Materials salimia yeye sana na ndoko Heho maigwe maroretwo nao mũno. Mzee Mayai wa Smoky etagwo Mzee Mayai na Smoky Marirare aranjĩra ndĩ mwega mũno o harĩa ndĩreyona. Thengiũ mũno mũthuri ndiĩka wĩ mũthuri tondũ ĩta Mzee wa Mayai na Smoky gwĩcia nĩcio kĩendagia iko nĩcio ciendagia. Ngai arathime wĩra wa moko maku inyuĩ mũndũ areyũkĩrĩria Rũciinĩ na aketerĩria kĩndũ. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Njĩtĩkĩria heane pole igĩrĩ cia andũ erĩ matigĩtwo nĩ endwa ao. Mũndũ ũmwe etagwo Anne wa Mũinamia. Anne wa Mũinamia akoragwo kũrĩa Ũndiri andũ aingĩ mamũĩ Anne wa Mũinamia wa kũrĩa Ũndiri Gĩkũyũ. Uyu arutaga wĩra kũrĩa kwa wa Matangi Foundation. Nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao gwĩtwo Zipora Njoki wa Wainaina ũrĩa no kũrũa mĩaka 86 years na arakwĩrire kũrĩa Kenyatta National Hospital na mathiko nĩ ma mũthenya wa Saturday kũrĩa Daragwa scheme kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPCA Kanyagia Shopping Center. Pole sana mũndũ gwĩtwo Anne wa Mũinamia. Iwe ĩngĩ ya nĩ ndũmĩrĩri ya macaka ya mũndũ gwĩtwo kandai gwĩtwo kana mũndũ gwĩtwo Mr. Gashwe andũ aingĩ mamũĩ Bravo ũũ nĩ PA wa Jamlek Kamau nĩ atigĩtwo nĩ kairĩtu gake ga 2 years getagwo Eliana Wambui. Pole sana mũndũ gwĩtwo Bravo nĩ ũndũ Bravo nderwo ũkoragwo wĩ personal assistant wa Jamlek Kamau mheshimiwa nĩ atigĩtwo nĩ kairĩtu gaku ka mĩaka 2 gegwĩtwo Eliana Wambui. We na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Poleni sana na Ngai wa moyo mũhutie hĩndĩ ĩno mũragirĩka. Good morning Kamau. Yes, morning. Ndĩmoga harĩa ndĩreyona o ta Mzee wa Mayai na Smoky Marirare kũrĩa Marirare. Nĩ ndaigua gweta ona arĩa me America nĩ toro marathiĩ tondũ nĩ gĩthaa gĩa thaa 4 cia ũtukũ kũu na mũthuri gwĩtwo George Wainaina Mbogwa atanathiĩ toro kũrĩa Washington nĩ arakiuga Njũgũna Flozi ya Kikuyu ageithĩke na Njũgũna Flozi George Wainaina aranjĩra ngũririkanie atĩ kĩrĩko nĩ thirĩ koguo kĩrĩko kĩrĩa mwarĩ nakĩo ũririkane gũkĩhingia. Mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtũgeithia Rũciinĩ nĩ mũndũ gwĩtwo wa Beni wa Maraba kũrĩa Kĩmũcũ. Nĩ kĩũria aroria atongoria acio angĩ a Kiambu rĩ hihi mũrũgamo wao rĩ nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ tokĩgua mũrũgamo wa Gathoni wa Mũcomba na no tũgũgĩcokera tũkĩmuramura magathĩti igũrũ rĩgiĩ finance bill. Mũndũ gwĩtwo Mũrage wa Jimland nĩ atũgeithia Rũciinĩ kwao nĩ kũrĩa Kagio Kĩrĩnyaga na Mũrage ndarĩ na ũru aranjĩra rĩrĩa ũrĩgĩa na ihinda mwethane. Jimland arauga rĩrĩa Njoroge ũrĩona kahinda rĩ ndũmwĩre njethe. Ndagĩtarĩ Paul Kĩbico nĩ gũkaya arakaya akoria kaĩ iPhone ĩtaramũtambũra. Tiga ũguo rahe mũndũ ũngĩ wandĩka message ĩgiĩ Kĩbico ta mĩthome ndikerwo nĩ ndamĩthoma We want Dr. Paul Kĩbico, PhD in studio iNooro Rũciinĩ to discuss this contentious finance bill. Public demand ne maina wa famu. Aiga iPhone ndĩramũtambũra ndĩramuona nĩramwaga mũno mashabiki nĩ maramwĩtia kĩahinya public demand. Mũndũ gwĩtwo wa Ngoro wa Mwangi nĩ ageithania Rũciinĩ na tũrarĩ nake na aranjĩra gũgeithia in person. Wa Ngoro wa Mwangi mheshimiwa aranjĩra wĩ mũndũ humble ũgeithĩke Rũciinĩ. Nimesalimika sana na ũgĩtindie wega. Ndenda kũhutia game way no rĩu ciroka gũka haha gakĩra mo gũkĩhutia nĩ nako kĩkinya ũndata icio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ
egwitwo atia egwitwo Martin Karugo kuma Kagwathi arauga ageithirio wakiro wa Murera Kamau Kanjugo Githina Peter wakiro wa Murera na Wambui wa Githurai othe magaithike na matindio yega ngeithi kuma kuri Martin Karugo kuma Kagwathi. Andå arä a maikaranagia na ithuĩ rä rä rĩa rũcinĩ geithĩka inyuothe tarĩu tũtingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe nĩ ũndũ wa mathaa but nĩ tuoyaga kanya gaka gũcokia ngatho we ugaga atĩ nĩ ũkenaga mũno ũthekaga na ithuĩ ũgakena na ithuĩ ũkamuramura ngathĩti na ithuĩ reke tũcokererie na ngathĩti na good morning good morning na mwĩmenyerere mũndũ anyitwo rĩ watwarwo borithi kwĩna ngaragu na kindu kimwe ndagika imwe tu director he second that hena riri hena andũ marahenio atĩ mahũrwo thimũ kuma kwa iNooro ati mundu akerwa ati ni waria bia ati anga ni washinda iNooro ni rirakungwira miaka 20 it is true iNooro ni rirakungwira miaka 20 no gutiri kiheo kireka atia kianiriirwo gutiri mundu gutiri na ndukahenio ni mundu ati jitagwo Jeff Kuria jitagwo refari mwenyewe jitagwo Muhia wa Maina jitagwo Kamau wa Kang'ethe jitagwo Wanjiko wa Gitonga jitagwo Nderitwa Ihura agikuhurira akwire ni washinda mbeca don't be lied ndukahenio ndukahenio na angikohe kindu gicindanaguo kana kihotagwo mundu ahuragirwo riera-ini ukaiguika uguo uyu urakuhurira ehithite mahuti-ini ri ucio ti wa iNooro ati ni Kamau wa Ngogo na arakuhurira Sunday thaa 2 gutire Ngogo yakoragwo muthenya ati ni Jeff Kuria arakuhurira hindi ya ihinda ria Karwimbo mukurino kana hindi ya Wambui gutire undu ta ucio thank you koguo makimenye uguo good turatigo icoka na ngathĩti good tuchitenderie na kunokoreria Imara Land Investments Limited riu ni tukurehire Serene Gardens Joska project iri ri ndagika 45 kuma Nairobi CBD kilomita 5 kuma Kagundo Road na igakuhiriria barabara iri irakoya Greater Eastern Bypass mugunda uyu ni muirige na wina gate mai thitima na kwina neighbors uguo no ugure na wake hau 50 by 100 ni ngiri 499 ukigura cash na installments ni ngiri 550 o deposit ngiri 150 balance urihe na mieri 6 site visit ni muthenya wa Saturday namba ya thimu ni 0717444333 ndukahitũkwo ni mweke uyu wa mwanya Imara Land Investments Limited your title deed our commitment wa Mwangi eni kiwego mirio ko muthi guthiri atia reke ngwire lita imwe uga igiri ithatu 39 ati 39 yes kuma ri niki kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus ati Max Pro Plus ni kuma kwa Pioneer Feed na reke ngwire sothia nyonete fiuta rutaro neno ri nyona uria nyorokete ugima mwega wa mwiri nagona huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya ng'ombe gwetia ndume na ihenya kogwega kuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiũ iwe gukuhiriirie Pioneer Feeds chaguo la wafugaji Enaga ihinda rĩa kũrĩa gwĩkenia nĩ tondũ ihinda rĩa ũru rĩoka rĩtirĩrĩa magũkũhoya rũtha kenagĩra wĩra wa moko maku rĩu no wĩgĩre rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku ũhihinye *811*445# na njoke ngũririkania atĩrĩrĩ iNooro nĩkuo mũciĩ kwa Ngai nitwacoka riera-ini tumuramure ngathĩti kwa ihinda rĩa ndagĩka 55 55 minutes cio nĩ ngathĩti igĩrĩ nigetha turehe Charles Gakwendona ni akinya atuhe ũhoro wa kothi cia moko haya ndĩrĩa twanjie na ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa ĩratwĩra atĩ thogora wa mũtu na thogora wa cukari nĩ ũgũthiĩ igũrũ rĩngĩ
na nĩ wega kuga ndeto ici twaruta kũ tondũ tinie nawe Njoroge twacitunga ndeto ici twaheo nĩ mũndũ wĩ gatũ ũgwĩtwo Central Bank of Kenya. Bengi ya bũrũri nĩyo Central Bank kana kwa kĩgĩna nĩ marauga indo nĩ ikũgĩa goro kũringana na ũrĩa monete kũhana na nĩ kahinda ka mweri ũyũ ũmwe tũrĩ wetandatũ. Na ti mehemehe nĩ ũthuthuria mekĩte gũkũ nĩkuo ũkoraga ma economist andũ arĩa manyitĩrĩire bũrũri ũyũ mũno maruta mawĩra gũkũ koguo nĩ andũ marona haraihu makauga atĩrĩrĩ bei ya indo nĩ gũthiĩ igũrũ mũno mũtu nĩ kuongerereka cukari ndio rakinyia kĩrĩu nĩ ndanjirie kũnyua ũkĩ mũgate matumbĩ mũcere maguta ma kũruga na indo iria ingĩonaga tũthĩra mũciĩ no he indo ũngĩthiĩ mũciĩ nĩ ũgũcikora taru mũciĩ ndwagaga cukari mũtu wa ngima maguta mũcere ona ngano na rĩu maboga no tha ici rĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ maboga indo icio ingĩ ndũngĩcikora kĩnandũ-inĩ tondũ ndũngĩhota rĩu kũgũra mũtu barathira nĩ ũkagũra kamwe ndaigua thikũ icio ũngĩthiĩ ũkore mũndũ fridge na mĩtu ĩrĩ kuwa ũmwe ona tiga fridge tiga rĩu mũtu kĩndũ kĩngĩigua iria maria merĩ kuwa rĩmwe mũtu ndĩkĩwikia fridge rĩu fridge nĩ tayo ndiro ya tene ndanyita ũrĩa ũrauga rĩu ũkorega tiro kena mĩtu ĩrĩ ya ngima ũcio nĩ gĩtonga mũrĩ akũ nĩ ũmwe ona oya haya nĩ tũkũhũta tondũ rĩrĩ Njoroge ona tũkiuga mbembe nĩ igũthuka ikombe ritũ rĩ rĩna makonia milioni 2 na tũbatiĩ gũkorwo na makonia milioni 10 nĩ ta gwaku ũkorwo wĩna ciana 5 nawe na mũtumia mũtikĩrĩ andũ 7 na mũna mũgorogoro ũmwe wa mũtu mũkebe ũmwe na mũrabatara 10 na mũkebe na mũtu wa mũkebe ũmwe no ũrĩirwo nĩ mũthuri aya angĩ mekũrĩa kĩ nĩmenya nĩ kũnyitanu atĩ andũ nginya no tenere mũndũ arago atĩ ndionire gũgĩthakwo social media to memes so toikagio kero rĩu nĩ ũracera kwa andũ werwo ndũkĩrũme kanyamũ ũkaiga kuga nĩ ngũrĩa njĩkĩrĩra tene mũndũ araigaga atĩrĩrĩ gwakwa nĩ ngũrugĩte kana nĩ ngũrĩte thikũ ici ndũgĩtiga ona nĩ gũtahima ũguo ikĩhĩa igĩteng'ũrwo wĩ hau rĩu kwĩna thĩna ũcio nĩ kũnyitanu baithĩ kwĩna thĩna ikombe rĩa bũrũri rauga atĩrĩrĩ tũna ciringi bilioni 15 tũhote kuongerera mbembe tũhote kũgũra irio bilioni marenda bilioni 15 tondũ kwĩna andũ makĩria ma milioni 5 na 400 ahũtu arĩa marabatara gũtwarĩrwo ũteithio wa irio na matingĩeterera marenda gũtwarĩrwo irio cia naihenya nĩ tũthiĩ page 7 na no kũracoka gũtuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũraura na mbura nĩ ĩtũmĩte maboga magwe no mũtu kana indo iria nyũmũ cirĩ ona goro na no igũthiĩ no kwambatĩra rĩu mamwe ma maboga marĩa magwĩte ta rĩu nona kĩndũ ta nyanya nĩ cigwĩte tondũ nĩ nyingĩ mũno kũrĩa Girigiri na kũrĩa Naivasha nyanya nĩ ngũrũ wega kũrĩa kũndũ gwĩtwo Thubukia no nĩ waigua ndũngĩrĩa nyanya ũhũne ndũngĩrĩa mboga theri ũhũne ndũngĩthiĩ mũgũnda ũtue terere ũhũne angĩkorwo terere ĩrĩagwo na mũtu no igua ũrĩa wĩna goro maguta magĩa goro rĩ heindo nacio igĩa goro ma betro maguta maguta ma dithero na betro no irio cia ng'ombe no ikũgĩa goro haya no ũrĩmi wa indo ta mũcere na ũrehi wa indo ta cukari maguta ma kũruga na ngano no ikũgĩa goro nĩkĩ distance to markets supply chain disruptions and labor costs kũrĩa irĩrĩa rĩu ngo ciakũra kũndũ ta Laikipia cigakinya Nairobi ciakũra nyanya Kĩmana ĩgakinya Nairobi iyo nĩ distance ĩyo ĩngĩ waiga nĩkĩ ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ irio cia ng'ombe hena cukari maguta ma kũruga na ngano indo ici ciumaga nja wa bũrũri ũyũ tondũ tũtingĩhota gũcirĩma kana no nginya twĩcirie no ngĩkwĩra we have to start having conversations iria controversial tondũ indo iria ũrona cina raithi rĩ ona tiria tũrĩmĩte nĩ iria Ngai arameririe na mbura materere nĩ memeragia na indo iria luxurious hatha nĩ hatha tũmĩtaga thabai icio nĩ wa kwĩmeria icio nĩ indo iria cimeraga kwaura na nĩ indo iria iteithagia mwĩrĩ by the end ndĩrakwĩra no nginya twanjie gwĩciria no ndũngĩkĩra terere mũtheri but you see now we have to also think atĩrĩrĩ indo ta mĩanga-rĩ itimakagio nĩ mbura indo ta ikwa itimakagio nĩ mbura indo ta ndũma ikũraga na kũrĩa kĩanda-inĩ indo nginya twanjie kwĩyũria atĩrĩ Kamau tũgũtũrio nĩ mũtu haya kĩũria kĩega tũthi page 5 Azimio na kĩarauga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ akũregana na watho ũyũ
Azimio page 5 page 5 abunge Azimio marauga finance bill no eroka ni gutuongerera murigo ni tukurituhirwo wa githiji ti ari turi anogu riu ni gituongererwo murigo ngi no imagine ukiabatake no ngi ukuwete murigo no rathi ukiongagirirwo mirigo ugukigwa riu Azimio marauga ni merite andu ao matikahetukie watho ucio tondu riri thirikari no ya hana traitor mukunyaniri yateithio ni andu eigire yacoka ya magaruruka yanjia kumahinyiriria Azimio marauga atiriri taru guko gikuyu-ini Mount Kenya Youth riu maretwa mungiki aria mamateithirie mone uthamaki riu ni maracenjirio ritwa riu ti hasora riu ni mungiki na makoga ni gacira karethwo gakuraga ciana cia gikuyu gakunyarira anake a ruriri rwa gikuyu na maigirira mati ni mungiki ni Azimio tinie tiga kundora uguo ni Azimio iroigire uguo ati hena gacira keho karethwo to isolate and finish Mount Kenya no horo wothe wanjia riri Raila Odinga manyitana na Maina Njenga mathie mathiko ma maitu mukami wa Kimathi niguo Azimio eroiga hindo niguo kwacenjio anake agikuyu matiga gwitwo hasula majia gwitwo mungiki nigetha makihurwo ri gutuike niki kirahurwo ni mungiki tondu mungiki ni gikundi gikananie ni thirikari. It is unfortunate that Mount Kenya hustlers are now being branded as mungiki, said former Murang'a Governor Mogweria. Atariga ati ni undu ina kiha kana undu utari mwega ona hanini na ni mutino munene kuga ati anake othe ya Mount Kenya kana anake ya Mount Kenya ni amungiki. Jeremiah Kioni arauga atiriri hindi iria Moi oire wathani atucokia raihu muno 1978 iria muthe akuire Moi oya wathani ri ni gwekirwo maundu ta maya marekwo riu and the Kikuyu community Taura witnessed a massive effort to cut down and humiliate its leaders. Ni kwari na kiundu gia gutuma atongoria a guko gikoyo-ini mahinyiririo na manyihanyihio na matunyo uge wao, like James Geshuru, arita James Geshuru, Njoroge Mungai, Mbiyo Koinange, Waruru Kanja, Bernard Hinga and Mwai Kibaki. Hidiria na ni hidiria gutikaga Jomo Kenyatta akorirwo ehero wathani-ini Moi ya woya wetongoria mari kwa ni acio wagweta na tiri magiriye kuhana ta kwari na gitagwatia tungiuga wendi wa kumanyihia na kumatunya uge na kumatua toho muthe yakua script ya hedeo ni Kioni urauga tini ni weno irahuthirwo riu. Aya tuthie page 4 page 4 ri ni kukoretwo na thina wa mbeca kuria thirikari-ini cia county na muthenya wa ira deputy president urekoragwo agitongoria gikundi gitagwo IBEC na kajoya magavana ni maracamanitie kuria gwake Karen kana nyumba yao ya Karen na maraiguanira mbeca ni igutumwo tondu kwa hinda riri thirikari cia county kana magavana matumirwo 305 billion instead ya 370 kogo hena balance ya gutumwo 60 kido. Ni ndona thirikari nene ri Mheshimiwa Rigathi Gachagua deputy president arauga mena thiri wao 194.3 billion iria ni iroka cienjera mbeca ni iguka no nimekomba gutumirwo ingire to 33 billion cietwo equalization fund niguo na icio ni kumateithiriria kwamba kuriha mishara na kwamba guteithiriria na reke ngwire county iria cirathie na mbere county iria ciambite kwirora na ikimenya gutire na mbeca ri ciambite guthondeka mathafu mao wega mundu akongerera revenue collection tarua ngoni kundu ta Kiambu akora matangi ni ararogota mbeca kota kuri handu ake wathi Murang'a ugakora Kang'ata ni ararogota mbeca akamba kota gwika tumaundu twake turia basic ni kwi maundu matangi halt kana maundu giagambia marugame riu no nginya ona cio thikari cia county cenjie gwiciria no ni marerirwo atiriri
okay ni maraugire mena pending bills na marakirwo meke ona ihenya kuriha pending bills no itikari itambite gwikwo kindu kiretwo verification. Rĩu andũ ingĩ nĩmekĩrwo verification na ndĩraigua atĩrĩrĩ na rĩu ona Kiambu ndĩraigua nĩ kũrarekererio cia kũrĩha ngũraga gũtũ rĩu ndĩraigua governor wa Matangi nĩaraigire nĩekomba kũrĩha andũ amwe kĩrĩa gĩkuo. Haya tuthi page 10 na karatathi namba 10 karatwĩra ũhoro wa President William Ruto ndeto icio ciumĩtwo na kũrĩa page 1 no President William Ruto rĩ arauga mĩcemanio ĩno ĩcemanagio kwarĩrĩria ũhoro wa rĩera rĩ ĩtiganwo nayo tondũ gũcemanagio na gũtirĩ ũndũ tuonete muthiaga na ndege nyingĩ mũno mĩcemanio ĩyo tarĩ mũcemanio wa COP28 ũgakorwo kũrĩa Dubai mweri wa 11 gũthiagwo na ndege cia gũthũkia rĩera na gũtirĩ kĩndũ gĩkagwo. President akiaria muthenya ira kũrĩa Gĩgiri araugire atĩrĩrĩ tarĩ kwĩna andũ mokĩte gũkũ andũ 5,000 maumĩte mabũrũri gana rĩa 28 marokire na ndege igĩthũkagia rĩera kana tiguo aya megũkũ. President arauga gũkinya mwaka wa 2050 hathara ĩrĩa ithuĩ mabũrũri ma Afrika tũrĩkoragwo nayo nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka it will cost us $50 billion annually. Watumire kũrige nĩ ta araujugire nĩ harari mũcemanio nĩ ta andũ marokĩte mũcemanio mecirĩtie atĩ nĩekũma support araujugania one no turerwo munjuganio ũcio rĩ araujugire nĩgetha Afrika twĩcirie he mũndũ ũretwo Dr. Ogola Dr. Ogola rĩ Dr. Pacifica Ogola nĩ ũmwe wa arĩa matongoragia maũndũ maya ma rĩera na thaa ici ona nĩ marabanga mũcemanio kũrĩa Bonn wa ũhoro wa rĩera nĩ kũrarigithia kana Kenya nĩ gagĩthiĩ na ũririkane mũcemanio ũrĩa warĩ Sharm el Sheikh Egypt Kenya nĩyo yarĩ na delegation ĩrĩa nene rĩu president kũratuĩka araririe nĩgetha ithuĩ tũrĩ ta andũ airũ twĩcirie tume comfort zones. And what the president is doing is disrupting the norm to force people out of their comfort zone. We are not poor as Africa. Why should we go around with begging balls? Yes. Tuthia na bakuri kuhoya na tutiri atheni. Na twaingatire mũthũngũ tũcoka tumume thutha atuhe rĩu rĩ ati we have to wait for Mr. Mohammed to come and offer us guidance on where to go from here, but honestly speaking maybe a disruptor is what we really need to get going. O twacemania mĩcemanio ĩno ya rĩera rĩ he kanyamũ keragwo gĩa kũrehe Afrika o twacemania rĩ mabũrũri ma mathũngũ na nĩmo mathũkagia rĩera tĩri he ũrĩa moigaga megwĩka rĩu president araugire icio ikoretwo irĩ evasion and delaying tactics makarega ndaramahuha ona gwatika ona gũtũma kwĩra gwatehe mbeca igatũma kwa Afrika na itiũkaga makauga nĩ megũtiga kũruta ndogo nyingĩ matitigaga koguo kai maratũkua atĩa athũngũ na ndiraria nao koguo president arekire kunjuga ni arekire wega ni kiujugwo gitwe nigetha kĩanda mamenya rũgongo kwĩna thĩna ira kũrarĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie thĩ yothe kana awareness ya marĩa matũrigicĩirie thĩ yothe na nĩ ũhoro mwega mũno wĩiguĩte atĩ nĩ twanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ tũgũtũra tũhoyaga tũgũtũra tũthaithanaga rĩu mũcemanio ũcio warĩ Egypt rĩ narugo warĩ rita rĩa mbere kũrehwo kwa Afrika ũcio wa COP nocio ũngĩrathiĩ Dubai rĩ twagunĩkire naki nĩkĩ gĩtũmĩtwo nĩ mbeca cigana ciũkĩte cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagunĩka na ithuĩ tũthĩnagio nĩ marĩa matũrigicĩirie tondũ hĩndĩ ĩno ya mathũkia rĩera rĩ tũraga mbura ithuĩ tũkagĩa na no nĩo tũrarĩ na ng'aragu nene mũno tũkagĩa na matsunami gũkũ Afrika. Haya tũthi page 14 tondũ kũrĩa borithi kwĩna thĩna mũru kwa borithi police stations kana ceceni cia borithi rĩ kwĩna thĩna mũrũrũ kwĩ ngaita gũtakĩrĩ mbia nĩ waigua Njoroge thigari iracoka mũko gwĩkĩra ngari betũrũ nĩkĩ gũtakĩrĩ mbia nĩ waigua mũthigari arathiĩ marahũthĩra mbia cia kũrun police stations no menya ti mbia gũtarĩ wakiuga ũguo nĩkĩ na ngathĩti irakiuga it has emerged that a struggle over control of the funds between the ministry and National Police Service. Riu struggle tiyo gĩtũmĩte borithi gũkĩage mbeca ciao cia gũtwarithia na mbere station ministry ya interior kĩũria na kana National Police Service no agire gũkorwo agĩcontrol mbeca iria ciagire gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio rĩ nĩguo ratũma mage mbia. President William Ruto athura augire atĩrĩrĩ nĩ ahe thigari autonomy financial autonomy na augire mũndũ ũgwĩtwo Inspector General of Police will be the accounting officer Joria kĩũria na ndiĩ na ũru Inspector General of Police Japeth Kome arutaga wĩra na National Police Service kana arutaga na Ministry of Interior. Very good question. Tondũ gwatukĩte nĩ maheo autonomy atĩ gũkorwo the National Police Service ndĩrĩkoragwo yani ndĩrĩkoragwo ĩgĩka ũndũ ũrĩa ererwo nĩ Interior. The Ministry of Interior
tio yaneirwo bia bia cianeirwo the National Police Service no riu haha nĩ ta mwana na nyina umenye ministry niwe nyina wa police service no baba nĩ mwana ndana nĩ nyina no nyina nĩ oya era mwana ndirakũgũrĩra mũgate rugatuika ati borithi nĩ ciraga ngari cia gwĩkĩra cikarĩte sesheni ona ngĩrwo ĩthiĩ kagĩre mwĩrĩ kana ĩgagĩre mũndũ inyite mũndũ marahũthĩra mbia cio marahũthĩra taxi sesheni cia rĩu kwanjerekenu mũndũ ũkĩnyitwo rĩu na ng'aragu nona andũ amanyitagwo nĩgetha ũtwarwo thero gũtakĩrĩ kĩndũ ũngĩrũma kũu akĩrĩ kũũru nũmenye wanyitwo wagĩrĩire kũheo gĩa kũrĩa wagĩrĩire kũheo ha gũkoma very soon you will hear cases of suspects going hungry na andũ aingĩ arĩa manyitagwo nĩa nĩtwaiguire andũ arĩa aingĩ haya nĩ waigua borithi marakombora nginya taxi tarĩu mwarauga atĩrĩrĩ I'm forced to buy stationery from my own pocket to prepare charge sheets and even hire a taxi to ferry suspects to court because my station has no vehicle. Gari to ndire na nginya gari to ndire na gana station to ndire na gari kana gari tire maguta riu no ngomborire taxi nigetha ikohe mundu tukunyita tware igoti-ini wanio marathi gwirutira photocopy na gari ya borithi yathuka ndire muthondeki gutire mbia charge sheet muthi gari no arathi kwirutira photocopy akahiuka na hau gutengera akaruta mbia ciake agarutithia photocopy agacoka akoya taxi agatwara mufungo kana mundu ria mwikwirwo igoti-ini ruta kije atiriri mwikwirwo uyo agona uria borithi uyo arari athina amwira niki mundu itu ndunyite amuhutithia kanyamuri muthigari gukioya ende kuoya rikogo umenya gutire na mbia no ne twakigua undu ucio umanite na ngucanio ya ministry na National Police Service na kodira hitia na gatheti ni ranunga haha ri president augire anengera mbia National Police Service ti ministry National Police the accounting officer ekatocokere haha ni IG ti minister tikendeke ni arekererie mbia cianeirwo borithi na cianegerwo Japhet Koome amenye na borithi cigana station cigana na ngari cigana ikomboretwo ni andu igana ni mathabu mau mothe Koome namo mundu uria uregete na indo ministry maragucaniria kina ni kweli no wagire control position ya ni National Police Service area president igire ni atika autonomous yes na gukirwo the accounting officer is the inspector general of police. Good. Minister ne kire kana bia ciene. Kiuria kiega. Very good question. Mona ndane onyondo. Nyina aregire. Bia ne nyumu. No ne cianyitwo. Tutikomune. Na ruforithi matingeruta wira utare na bia. How? Lukire mwe guthi iguru. Ona corruption. Egothi iguru ona corruption mundu arintagwo muthigari agakwira ri gugutwara igoti-ini nake mathaa 24 mathiro menye ndiagire gukuiga no amurekirie ni arekia kimaramari ni gioka gutunyarira tuthi back page maundu mange kiria president ugire cia aranegera National Police Service daugire Ministry of Interior ya undu ni wikorea wiritwo ni mugutura kuria murutaga mbia tiwe ni NGOs gobakete acatia tondo na ndire bururi uyu wina NGOs nyingi muno njoroge ukonjete atiri ni ugutwira kuria urutaga mbia riu ngakiuria atiri ona ndire nacio ngakirigwo atiri ona cikiriko ni NGOs marero ne thirikari atiriri muri aingi muno na twaro a ritani cianyu ri ni muratuhenia bururi uyu wina NGOs ngiri 12 NGOs Greek 12,000 no iria tuci cokagia mathabu mao mwaka ni 3,000 ici ngiri kenda cieko cirio guku muingi-ini na wira heo bia nyingi ni andu mamu na mwari kuhoya bia tondu mandika proposals kwendu mwe kwandika proposals kama ta unona kibira eno kibira etongetie andu na uko ka kumana Dadaab kwa andu wira oni guthi kukuya mbica kuonania uria andu mena thina na korogosho one na ndregwa moi kwandika proposal nake muthungu kuria aigua ati kwi mundu tararia akaigua tha nyingi muno ona to bica to uri tota andu amwe ndikwaria muno mbeca igatumwo take riu turakiro ha atiriri NGOs ni igubuatwo citaririe kuria irutaga mbeca tondu andu amwe muona bururi uyu
mathukumaga na aria ngina njira ya maheni ti uguo na kuratuika ona thirikari irenda macokie returns nigetha riri kwi NGOs imwe ihuthagirwo kurehe illicit money nona kwi beca cia nguku beca cia beca ciikite maundu ciitwo maburi maria mangi kana itagire gukorwo ikiingira bururi kaingira kugerera ikundi riku NGOs mwaka muthiru ni ciramukirire ki 102 billion shillings in funding 102 billion beca cio tucionaga no ni gukiona mirao bara kama ungethi kibirari guturite gukite andu othe mena proposals beca iria iheanagwo ku nĩ nyingĩ no mathĩna marĩa makoragwo kuo nginya Mathare na Korogocona na kũrĩa Mũkuru marĩ okuo marerirwo atiriri meke maundu maria maratwarana na mibango ya thirikari ni mundu gwitwo PS wa Interior Raymond Omolo taru thirikari ndia guhoro wa manyumba mumenye by then ndona ari kaundu kega ukara wa thirikari iroiga atia irongoreirie ku ni ku indo ire mugioka na mitaratara ona mwe NGO ri mitaratara nyitorane na uria na policy cia thirikari one okay taru heno horo wa uguo kurero kwina mathina maingi so ungihota guka na undu wa providing credit to the poor ni ukorwo gika wega ungirora sector such as health ugima wa mwiri education social welfare agriculture water and sanitation kwina indo na makero na murore nginya horo wa youth enterprises tondu wa nyamu ino itagwo hustler fund ona guthomithia anake tondũ aragia na Jackie Gorgeous akanjĩra atirĩrĩ anake magĩthomithio tukothi twa moko no tukothi twa moko acio maratiga njohi athomithio na iritu mathomithio twĩra tũtũ twa moko ta saluni horo wa beauty tamakani horo rathie wega muno no na maũndũ macio rũraigua thirikari mitara ũgĩka kaũndũ twarane na mitaratara ya thirikari no ũrĩa bũrũri ũrĩ na funding ĩgĩũka rĩ ĩkorwo nĩ ya gũteithĩrĩria mũndũ gwĩkũria ti ya kũmũhe tu gĩa kũrĩa hau mwena-inĩ rĩ kwĩna kambuni igĩrĩ ciatuĩkire mũrigo kũrĩ ithuĩ mũrigo ina igituika ruo kwe taxpayers he kambuni etagwo KBC ni tumene national broadcaster na poster ndigitũire kuma tene no tumaga marua mathukuru ndika ni matumagirwo na thitembo ni undu wa success cards rumetagirwo hindi ya kigeranio mone kanyamu nikio matangihota kuriha andu 2,500 andu a poster matingihota gutuma mbia cia iria marengaga andu statutory nginya na contribution ya sako matingituma kwa poster ni ugoikara mieri 5 tari warihwo mushahara tondu agikometagire andu magatuma ni success card ire poster magikiruta mbeca ku poster yarugirwo ni riri ni Safaricom poster ni yegire Safaricom poster ni yegire ru level ya Safaricom na Airtel gwika atia tondu gutwarana na ki na mahinda maya turi ma technology yes riu KBC ina thire wa ciringi bilioni 12 KBC ni migunda mekwendia githĩ matie migunda muno thidua me mugunda munene na ukugwo Kamuru njigua ni mari ithaka ciringi yakwa ni ndikahutio ni andu acio ni mendie kiria mena kio marihe mathiri kiuria ni riri how did they accumulate 12 billion ni tukwirwo ni John Kiarie ni urathuthuria horo ucio mwashimiwa poster nake ena mathiri ma 5.4 billion poster umenya mathiri maya mamwe nginya ni mandu meja kamera hanini nona huwa KBC ati nginya ndirathitago tathoma at the national broadcaster Mr. Kiarie Mr. Kiarie was Mr. Kiarie at the national broadcaster Mr. Kiarie said KBC is facing a contingent liability ina murigo wa mathire from the United Kingdom based lawsuit involving the corporation and Anjam TV estimated at 40 billion shillings nginya ndirathitago iriheke 40 billion 40 na bado thaici ndirihite suppliers na ndo 12 billion riu ri mweshimwa Kiarie ri ara twarite mateta ma kambuni icio cieri kuri budget and appropriations committee nigetha metherwo mbeca citu ici turari ha igoti ri irumwo jage gwakirwo bara jage gwa ureherwo thibitari citwarirwo andu ariku KBC aria matigirwo thutha aria magithie mbere Joroge eto kwa andu metigithirie thutha no riu we rugamio ngetha weterere wa ndenga barathi rugamio barathi ohererio kamuti fude giro yete mwetere getindikagwo okay rugama mweterere rugama mweterere na nukumurite muume niguga ibere ona ni hau ni da support horo ucio tugicokereria ntukugwa mweshimwa wanyu gathoni wa mucombo ria roiga arauga ndarenderio guya ni mundu
githongori mucamba Gathoni aroigire I will not be cowed by threats and intimidations to support the finance bill. Okay. Yeah? Okay. Twagirie guthikiriria mundu wothe. Ura support no tareka atia? No we uri raigua ngi. Twarie ma. Uri raigua mundu ngi urabinga watho uyu wa mwena wa thirikari tiga Gathoni. Tutiaritie no the. U ni uri magire gatheti-ini. Magire mohoro-ini. Magire guku magatheti-ini maya. Gathoni no gatheti-ini akiregana na biru iyo. Neguo? Neguo. Na ndikane we. Ucirite wega. Na ndikane we struggle ya bururi yajirie githunguri. Githunguri gwitu gutire itherũ. Nikuo struggle ya we yathi yajireirie. Yajirie na muthuri wetagwo Harĩ Thuku. Harĩ Thuku ni ndamuona. 1922. 100 years back. Rebellion. Niki Njoroge. Niwe ndirarora ngakena. Reke twamũtikirie tũgĩcokeria tũrore ngathĩti ya The Standard. Asante. Asante sana. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na iNooro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngethia Amerika hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Ndaragwa Masi Direct from Dallas. Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua rĩkũrũ rĩa kanitĩ rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩa kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia iNooro digital platform, YouTube na Facebook. Good. Twirĩra-inĩ na rĩu twĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ambunge me gatagatĩ-inĩ ka riko na itara. Warora mwena ũyũ nĩ kũhiũ na mwena ũngĩ nĩ mwaki. Hau itara ũtongererwo kana ũhĩe wathiĩ riko rĩu ti gũkĩhĩa. Na menya ndũngĩikara mwena ndũngĩikara gatagatĩ. Tondũ nĩkĩ maracoka mbunge ũmũthĩ na me kĩgera-inĩ kĩa rĩrĩ. Thirikari ramera no nginya mũhĩtũkĩrie watho ũyũ wa finance.
na nĩ ngũmũrĩka mũno mũndũ ũrĩa ũtagetekĩra kana mũndũ ũrĩa gaikia wa mwena wa thirikari akaregana na itua rĩa thirikari kana mũrũgamo wa thirikari nĩ tũkarora mũno na this president ũraririe mĩario kũrĩa Naroko mũingĩ naguo ũrera mbunge atĩrĩrĩ ũmenye niĩ mathĩna marĩa ndĩnamo we no we ũngĩndetera no we ũngĩnduta thĩna-inĩ ũrĩa ndĩnaguo kamũrigo aka nĩ kanene mũno na wakongerera kĩndũ kĩngĩ ona nĩ kũgwa ngũgwa wathiĩ kũu nyũmba ĩyo mũciragĩra ndũgeke ũguo ũrerwo wĩke ũrĩa niĩ na ndĩrakũra nĩ ndagũthurire kĩũria nĩ rĩrĩ will government whim prevail itua rĩa thirikari na wendi wa thirikari nĩ ũkũhĩtũka mũndũ gwĩtwo Senator Samson Cherargei wa kũrĩa kaunti ya Nandi arauga mũmbunge o wothe wa Kenya Kwanza ũgũbinga watho ũyũ wa Finance Bill 2023 should face negirire kung'ethanĩra the full force of party disciplinary mechanisms na mĩtaratara ya kĩama iria iherithagia na gutigirira mundu ni akuwa murigo wa itua riake. You cannot play opposition politics in government. Dogiwa atiwe we mwena wa thirikari na no uramifinga. Party position is supreme. Mugano wa kiama ndukararagio. Uria kiama giatua na giacira we ndungiukocenjie. Mubuge wa githunguri gathoni wa Mucoba araigwa muhocio. Aracokia na ihenya muno. Arauga atiriri wa Mucoba. Utaurire maitu. I will not be cowed by threats and intimidations to support the finance bill. Ni ndikumakio, ndikuhahurwo na ndikuheo mikana ni undu wa mutaratara wa kigina uratoro bunge. It will go into history that I rejected the oppressive taxes. Ati ndaregire mutaratara wa kurehio magoti ma kuhinyiriria mwananchi. Tuthie page 6 tondu gathani wa Mucoba rauga atiriri we ni murutwo wa Wangari wa Maathai. Athomire githomo giake kuma kuri Professor Wangari Maathai. Urio githoma kuma he mundu kana mundu urio kiuga atiriri ndiriragiria gukinyira ngania kana ni mundu uria nyendaga gutukia kuhinde bururi emulation kana role modeling. Ruga thoni wa Mucoba rugwa kuhinde bururi o miti na mitito yathukangagie muno. Wangari wa Maathai akiuga korwo miti ne yaragia ya kaya yarira yuga tiga igototema no mitendekere kanwa gakwaria wega thani wa Mucoba kuga tondu we na kanwa gakwaria na nikio Ngai atuhira tunua tutu njoroge ri we ni ekuregana no horo wa watho uyu nigetha onathi iguru ri ndakanono tari muti tega tuthikiriria tondu mitendekere kanwa hena mundu etwa Peter Salasia ni mubunge wa Mumias East o ni umwe ni ndimwe ndoro amwe nginya guku ndimwe ni njui gikuyu oya raiga ndagaikiria bill iyo I can't vote. I have not liked. I will not vote for the bill. I have not liked the way Ruto is treating MPs. Ruto is operating as if he are being paid from his own pocket. He's not the first person to run an economy. Aya. Ati tacokera. Ashinurite nginya president. Ati president aretu atari warihaga MPs kuma muhuko wake. Aya. Shoni mubunge wa Mumias East. Ati he is not the first person to run an economy. Aya. Tio wabere ukore president. Ndaigua tago. Ndaigua tago mwetha. Mubunge wa Mumias East. We urari oguo. He bata kumwetha. Haya, Oscar Sudina kiarauga atia. The 2,500 shillings is going to benefit the common man. Shiringi girigera magana matano irarengwo andu aria me mishahara-ini kana aria megutirengwo uhoro wa nyumba cigoteithia mwananchi wa kawaida. Those opposing it acio mararegana na mutaratara wa watho were in government mari thirikari-ini and will be embarrassed by the strides the country will take. Ni magaconoka ni uria bururi ugukura. Riu ri haha na atiriri hena andũ mararia na nĩ wega tũmaigue. Hena mũndũ wĩtagwo Professor Amukoa Anangwe arauga atiriri president kwĩra ambunge mathi maikirie bill ĩno ri na kumahũrĩrĩria ũcio ti ũndũ mũgeni Kenya. Siasa ya gũkũ nĩguo ĩthiaga. President no nginya ageria gutigirira andu ake me mwena wake ona makiendaga na matekwenda no agika ũguo ri ndarahuthira hinya wa president arahuthira hinya wa kiama tondu bunge president executive agire kuhe bunge autonomy kana bunge agire kureko itua rerenda no riwa arera ambunge a kiama gĩake ndarera Azimio acha ndarathi kwira bunge othe bunge kuria ati muthie mwena uria arenda uguo ona Salasia akiario araria no kurigwo tondu tiwe urerwo acha Salasia tiwe urerwo support president arerire a kiama gĩake a Kenya Kwanza yes no wa ODM
na Rigathi wa Gachagua deputy president arauga atiriri turi aingi ino ni irahituka Ndimo na Kenya kwanza turi aingi nino ni gahituka ruciini twi hamwe no hena mundu ungi nake omuthomu wa maundu ma wathani uretwo Tom Mboya arauga undu turaugite ira ruciini mubunge athurirwo ni andu ari representative wao niguo twi hamwe uguo mubunge agithi guikia kura yake agirirwo guikia kura arorete maundu meri thamiri yake na benefit kana faida iria aria mamuthurire mekuona and then at Kenya at large Joroge agikia kura ri andu aku marakwira atia na ona waikia kura kana nije kana uraikia uri andu marenda na matarenda ri mekuguneka nake na bururi wa Kenya ri ukuguneka na kiru bururi we wothe ruto kuria wathurirwo we tondu ndwathurirwo ngogo ya assembly ucoke urore thamiri yaku nayo irakwira ati we wita mundu ri ni atia wega ni muri necuranagia we wi ikogo we mutongoria twaguthurire ureciria atia that is number 1 number 2 twakwira atia koguo abunge aitu magithi guikia kura tondu ni magaikia kura egie watho wake gina ri mundu akamba kurora ki wamwira arore ki naki thamiri yake we mwenye areciria atia andu ake mamwirite atia na maraguneka naki kana niki marate then bururi uguthia atia undu ni mwega kwi bururi uyu tondu no ukorwo wi muru kuria thuritwo no he bururi ri ni mwega undu ni mwega tondu thuritwo kwanyu ati utatagio kwanyu tu thuritwo then andu akwanyu marakwira atia tariu akondira hitia ni ndonire video wa Mucomba ekuria githunguri akirwo ni andu agithunguri atia ndukana mikirie kuna tutiramienda tutirenda kuongera mamuri tutirenda kuongerwo magoti yes ugicoka ugithie mugaru na andu aku ri to the page 14 ithe duona ni magaguthia maundu maria murekirira muno gikuyu-ine budget ici guthomwo cia riu makaunti top priority na ndenda hambirore atiri Kamau ungirora ngathiti ire tumuramurite ngathiti kuma mweri wa kindu wa 2 nginya riu ri 90% ya content ri ihari horo Mount Kenya yes 90% ya maundu maria marario nginya ni Azimio maria marario ni Kenya Kwanza maria marario ni wa Kenya wenzetu ndoigwa kaundu karario ka Western ndoka karario horo wa na mapati cinge cia bururi uhoro the wiki wege koyo-ine inyu akire inyu bururi atiriri Mount Kenya ni decide aga no gutuika ki muthamaki inyu akire inyu bururi maundu mage nginya content ndoro wamenywa gikuone kio Kenya okugu aridi na ko no eko aridi ne vihiga yokuria ithu tutire ake tugweka ati tutaleta hapa pamoja no riu no raisi maundu maithio gira content riu ri kira kiramuthumbura muno agikuyu ri one health oro gima wa mwiri na ni mwikaga wega iNooro TV de mucokeria ngatho twamukona program cia ugima wa mwiri every Thursday na ni kuri program ya dagitari maundu maingi muno oro ugima wa mwiri turorete na njira ugima wa mwiri ni thina munene muno kuri agikuyu koguo thirikari yothe worth gwitwo thirikari ya county ni agirwo kwekirwa mathibitari dawa kurora andu acio marutaira thibitari suppliers horo wa business ndakora he urugano rwari ngathiti-ini ya ira rwigi horo wa ati ndikoratwo muswada bunge-ini ni mubunge wa county ya Kirinyaga Njeri wa Maina ati mundu akahingagirio mundu wao ndu wa biro atingithika mundu wanyu kana mundu wanyu ndangiuma thibitari ndu wa biro haya undu ucio wa keri undu ria mararora ni horo wa githomo education guteithia mwana uyu athome natharĩ primary secondary college university tondu Njoroge mundu muthomu ndahana mundu tari muthomu tuyamwe na githomo ni njira mo ya kuingata ukia githomo very important githomo ni kiingata goka kana umenyo kende wite umenyo skill uyu nduri nduhana ta mundu toy tondu njuri mukwari horo wa skills na mundu gwitwo gakuo na skills are very important skills no ikwehereria thina undu ucio ngimararora gukuru ni Mount Kenya riu yothe ni ongathĩtie tarĩirie kiria marekĩrĩra muno ni maregwĩkĩrĩra uhoro wa kũrĩkia barabara iria ndigaru tu hamwe na project cio rĩmi tondu mũgĩkũyũ ni mũrĩmi agĩkũyũ angĩ ni kũrĩma marĩmaga niguo na kũhũra biashara correct ni ũyũ gwi maũndũ macio rĩu reke tũthi county tondu muno twekĩrĩrwo Nyĩrĩ ndinamenya mwandĩki nĩkĩ gĩatũmekĩrĩre Nyĩrĩ muno riu Nyĩrĩ ri no gonda kwira maundu maria marekirwo ritu
Riu Nyeri ni moya ciringi milioni 4 make kioro ruringo. Kioro 4 million. Macoka ni moya ciringi milioni 1 ya kuguragira andu a makua mathanduku. Kuu nĩ Nyeri. Mundu akua ri family kaheo bia ni county kagura ithanduku ria guthika mundu. Aha. Na cigwo haria bia icio 1 million. Tondu kwina family nyingi imwe vulnerable matahotaga kurugamirira nginya ithanduku ni kuona ni uhoro munene. Macoka moya ciringi milioni akuyo 20 cia kwambatiria cia kwambatiria gikiro thibitari wa Karatina. Niguo nguonete riri 27.5% million shillings for the construction of we rathoma mwena ungi. Okay, ni sawa. Ni ndaruga ni tuguka hau. Okay, tondu ni marenda kugurira andu kiria thibitari wa Karatina uthige kiro kia iguru na Nyeri rifaro ni kuheo mbeca icio. Undu ucio ungi kiria kitchen ito nere kore is proposing to design and install kuria kwa county ri marenda milioni 6 Njoroge cia gwikira riri county ya Nyeri marenda milioni 6 cia gwikira digital clock system. Ona thate yo yaku ya milioni 6 tiria mundu athere ingira wira ikarora ncio irenda gwikirwo coke tondu marori mau makua giko ni magia giko ri ni mari na 300 magathika wash 300. Aha. Haya ni mekuruta ciringi milioni 6 kugurira andu nguku cia kienyeji. Wodi kuria Nyeri ni kuneo milioni 2.5 magurire andu mburi. Wodi magurire andu mburi. Mburi cia ki? Cia kurithia. Cia iria kana mburi just? Goats. Goats. Ti sheep, goat, ti ng'ombe. Ciretwo goats. Ni megubatara ciringi milioni 105 gwikira tawa munene muno. Uretwo kuriha haya kai Kenya Power ha gobia nyingi atia muno no uguo thiaga Nyeri gwakora kwina utheri matawa macio Kenya Power ametia milioni 105 niguo ndiragia tono ya thirikari ri matige kanja. Kenya Power ti ya thirikari ni ya shareholders. Thirikari no share twekuo ni ne share, so it's not government owned and I cannot give power for free. Digihana power free. Thirikari ni share nyingi no ni kuri andu individuals who own Kenya Power like Kamau Kang'ethe na ndigetekera thitima yakwa ethie free. You have to pay me. Okay, fair enough. Good, fair enough. Fair enough. Thank you. Tuthie mbeca icio ingire tuthikire Nyagai. Kirinyaga ni kurendwo gwakwa riri EPZ economic processing zone no itana ko ri kana ni export economic processing zone no itana ko EPZ no ya Kirinyaga ri ni mekuthira milioni 275 gwika feasibility study. Milioni 200 gwika feasibility study kaireko naki milioni 275 Kirinyaga gwika feasibility no na nyamu ndĩreciria rakwo hangeigua he nyamu ndaigua rakwo riri ya mugunda wa Kirinyaga haria no na haria Jangwani ni nyendete Jangwani haria ha muthuri gwitukuria murimu ucio ungi wa rwiru rwa Sagana ri hau hena mugunda eka 200 ma kindu ndaigua tirenda gwakwo nyamu icio cia Kirinyaga riu na hau ri guthiho kurora na guthima ri kurendo milioni 275 feasibility niki manyamu wale moka kumulika no tundu tuka kumulika na manyamu he manyamu moka kumulika nginya kurora maka kwina mahiga kungia kanyamu no ngithukia andu atia riera rwiru rwe hau rwa Sagana rungi hana atia mauti ucio ti undu ngitua ni one geologist gutumagwo experts na consultants na ni gutuma nginya andu ta blue ticks matongoretio ni Kevin Yeri Karanja mathi makarore nginya kurika gwatia maundu ta mau sawa ni Kirinyaga haya ko ni Kirinyaga na no ciroka ki milioni 275 gwika feasibility study
atĩ nĩ gwĩka nyamũ ciĩtagwo rĩrĩ Kamau kũritũhagio gwĩkagwo economic assessment gũgacoka maũndũ ma megũhutia na njĩra ĩhana atĩa environment ĩkũhutia na njĩra ĩhana no nĩ gwe nĩ cigana Kamau 275 million arabu rĩ nĩ maũndũ magĩkwo no nĩ andũ a county ĩtiguo andũ a county matirarĩhwo mũcara tarĩu ile county ndĩrĩ engineer county ndĩrĩ nginya andũ acio no mathimeke makĩrĩa iganu gwĩka ũguo allowance ya ciringi 5,000 cia maguta haya anyway tuthie macoke nĩ mekuwa milioni 84 citumwo kĩmbĩmbĩ na Kĩanyaga level 4 hospitals icio nĩ sawa cia thibitarĩ ya cianyiha haya MC akĩrĩnyaga rĩ to nĩ mathiaga gũcindana rĩ kikoska he ũndũ mathako na mathako rĩ nĩ makorige matiĩkĩte tizi wega rĩu nĩ marĩ neo milioni 8 cia physical training cia gũthiĩ kĩharo cia gwĩka tizi cia gũthiĩ kĩharo ta kĩrĩa kĩa Wangũrũ gũthiũrũrũka kĩharo nĩgetha mathiĩ gũcindana na MC ya kũngĩ rĩ ti cia activity training and assessment no nĩ megũgĩbatara coaches to boost their participation nĩ kwĩ mathako mathakagwo ma Kenya Intercounties na MCA mathiĩ agakĩrĩnyaga nĩ maremagĩrĩrwo mũno mandũ milioni 8 cia gwĩka tizi gwitũ Nyandarũa rĩ ona kũgũ titigĩtwo na thutha page tigana nakuo tigana nakuo page 15 Nyandarũa tigana nakuo arĩndi tatware page 15 tigana na Nyandarũa kũratuĩkire atĩrĩrĩ Nyandarũa nĩ marahĩtũkirie budget plan na maũndũ marĩa mekũhe priority nĩ ũhoro wa waki wa barabara ũhoro wa water provision ũhoro wa kũhe andũ maĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa ũgima na ũhoro wa kĩrĩa tuthi page 22 niki kiratuma hau hangĩheretwo however tũgĩthiĩ page 22 no aruga Nyandarũa nĩ sawa tondũ story ndĩrĩ na rĩrĩ ndĩrĩ na nyama ndĩrĩ na nyama they just okayed the budget plan which plan hatirĩ na kĩrĩa nĩkĩo ona ngĩkwĩra twehere tondũ rũgano rũu rũtirĩ na no noguo tũ details twanyĩrĩ na Kĩrĩnyaga gwitũ tũtirutĩtwo nĩkĩo ndakĩra tũrweherere ndanyita rũtirĩ na meat nĩ content page 22 makadamia rĩu marahũkwo bara kuma Mũcainero ndegũkua makadamia rĩ nĩ macuhirie matirĩ na mbia kuma Mũcainero ndũgũkua maya makadamia thoko ĩno nĩ yathũkire rĩu mũndũ araumĩra na make bara mũndũ aramendia ta njũgũ karanga nona ira tũraigire ũhoro wa ngathĩti gatwandĩkagĩra nũ ũratua matunda nona nĩ atwĩra ũmũthĩ nũ hena mũthuri wetwo Joseph Maina aya mũgũnda-inĩ wake wa makadamia kũrĩa kũrĩtwo Gatito village kũrĩa Nyĩrĩ good mũgekaga ũguo gĩka agĩtua nguta kana ngandania rĩu rĩ itunda kana ikadamia rĩragũragwo wega mũno tene rĩu nginya ciringi 10 nĩ ũkũgũra kilo imagine ma ciringi 100 makadamia tene marĩmagwo nĩ itonga tondũ monagwo tarĩ maũndũ ma ũtonga no kuma Mũcaina agirio gũkua nona mbei ũrĩa hana rĩu arĩmi maraumĩra na mũhau bara ũkahũku ta njũgũ nona njũgũ watuĩkĩte atĩrĩrĩ tutikendie nguta citũ kana ngandania citũ ciĩna makoni na gĩkoni kĩake kĩa igũrũ gĩkĩa green na gĩkĩ kĩngĩ so farmers are counting losses kumbe tatu sete yarĩ ta coka page 3 financial standard kumbe tatu sete kwarĩ kwa mbarĩ ya igi ndiroĩ ndanathoma handa ona gastori gaka ndauga page 3 financial standard page 3 nona tatu sete nĩwe tatu sete ndiramĩona ndirahona page 3 financial standard why Madaraka Day Embu edition was personal soko nĩ mũndũ ũcio ũretwo Exxon Iraki nĩ mwarimũ University of Nairobi araheana karugano gake ka ũrĩa Embu irarĩ Madaraka Day Embu irarĩ special harĩ we tondũ nĩkuo aciari ake moimĩte rĩu aragĩtũhe karugano Madaraka Day Embu edition was personal rĩu aragĩtũhe karugano ka rĩrĩ ka kwao nĩ Embu ũrĩa akĩndĩra ciao maũndũ macio mothe no ndakinya handũ ndakora he 1927 mwaka wa 1927 papa wao nĩ endaga kũgũra mũgũnda Tatu City but mbarĩ ya igi na mbarĩ ya igi nĩ ũmoĩ nĩ akũrĩa Komothai kumbe gũkũ kwarĩ kwa Tatu City na Sofinaf
Sosfina magita Sosfina Bari Yaigi refused to sell the land. I hear this clan is very stingy with the land. Bari Yaigi matiendagia gwetagwo gwa Kiigi magitwi Bari Yaigi. Did they sell tattoo? Nego exen Iraki arori. Did they sell tattoo? Ni mendirie tattoo. Tattoo ni mamiendirie tondu. No nyahu Bari Yaigi ri. Ungirika karweke hau na mundu hau Bari Yaigi anjire. Karweke hau kariganitie Bari Yaigi na marige getagwo atia tondu marige nikuo kwathama Kenya njui wa magugu. Riu ni matire atiriri. Bari Yaigi ni mwendirie tattoo. Tondu twakiona haha 1927 tattoo kware kwenderia aciari aya. Ni mwaregire kwenderia aciari ya exen Iraki kuma Embu. Riu tattoo iri o moko-ini ma Bari Yaigi kana ni yawa ne yathire kuge ndonaga gastori kaga ungega time no gathoma Embu ri aratwira uhoro wa kundu gwitagwo Nyakanyakiri Kithimo Kieni Macumo na Itambua na kundu gwitagwo Kivwe Kambo Ndagaya na Iciara na rufa agatwira baba aharagia fluent Embu. Yes. Niona baba wao ri niwe wari wa mbere kugia nduka kuria Kithimo market Embu nduka no rona heretwo Bugi shop yari ya baba wao yari ya baba akomborithitio ni family ya mutigire Jeremiah Nyaga kara wangania ni kugatiriri Bari Yaigi na ni meyo na ni ingi muna ni Bari nene muno yegi haria komothairi ati they are stingy with land matigedia mugunda matikwenderia no riu ni mendirie Sofina na tattoo no ni muhiriga stingy ona hona Boburuti ni ajira kareka getagwo kahiga-ini kareka kariganetie na ni nduga ya mundu wa komothairi nona Bari Yaigi hari eriri gatauni ka Bari Yaigi tikanene ke nduka igiri tiga tauni ona tiga tauni ga shopping center ona gakiritwo ni thoita na nginduri matineana gatiri riu Bari Yaigi ri na mugaithike mundu othe wa Bari Yaigi tonda ramagera komothairi hatingeriga he kareka getagwo kahiga-ini na hona Boburuti hauti haraihu na hau ni hona Boburuti ende mwe wa komothairi igire Bari Yaigi metagwo Kiigi mundu othe wa ritwa riu etagwo Kiigi kana Kiigi ni Kiigi ruma keita Bari Yaigi Aigi investors Aigi no neta Kiigi nigo ndia uria te ni igi ya kuiga kana ni igirere turathaga ona Kiigi gya kuratha dio sure no magitwire by the way miguta na ku miguta barabara no ngi miguta tikuraihu na komothai tondu gucoka ha Maiko utige Raiani gwa PM Square Raiani ruambate na rugongo rukuhituka Nyaga ukinya Miguta ukinya Handonga ukinya Kanjae ukinya Githunguri ni barabara iyo ya kuma kwa Maiko guthi Githunguri tondu ndo nataka thina ku Friday ni ndo wa guthi mathiko ma njira ria nguhi ugithie hau ri no ugerere njira ya kuma na Ruiru no ugerere njira ya kwa Maiko kuma ria Bai na no ugerere njira ya Githunguri Magomano uhoro ucio oni ukwira uri abu no acia abu mabange you protocol they don't have to kerea ne makamenya bara iria tugathie bora ni tukoro ku by the thita yes asante ndukireke thie Karen ni ndirona mundu gwitwo Charles Gakuna John mukwaria nake mundu maingi ni thaa ria thaa igiri tugukorwo na mundu ugwitwo Kamau wa Mutuota ni Jabani ni tukotukira uhoro wa mugambo wa andu ethi niguo asante na Kũmuramura ngathĩti uria ciandikitwo ni andiki acio mandikana Githũngũ tukageria gucirora na Gikuyu tutari na kwenderera kana kumena tiga gutenderia na kunokoreria na ndiuma na uhoro wa Kirinyaga no ganyuma na uru ithe twakuga feasibility study ya gwaka economic zone ekora milioni 175 alafu economic zone ile yako ya milioni 50 goze thibitari coke heo ya kibebe milioni 8 muthire milioni 300 gika study ya kindu kia milioni 30 na tina uru acoka wa rugohoro wa Nyandarua